Marakara ma arĩmi a macani matambĩte guothe bũrũri-inĩ, arĩmi aya kuma kaunti-inĩ ya Bomet magĩtabania mĩrũrũngano ya kũregana na ikinya rĩa kũgũrĩrwo macani ciringi 14 harĩ kilo. Hii maneno ya kutuambia ati 14 shilling ati bei ya market ilikuwa mbaya, hiyo ni ushenzi sana. Na hiyo hatukubali. Wanazunguka kuandika makaratasi ati tutachuna chai, hiyo tunasema nini? Hakuna kuchuna. Sasa wangapi wanasema hakuna kuchuna chai? Arĩmi aya o tangĩ guothe bũrũri-inĩ magĩtetia thogora wa igũrũ wa ũrĩmi wa macani na marenda ũrĩmi ũyũ rĩu ũmũrĩkwo nĩ thirikari. Ngenda saizi kwa factory uangalie, kuna mbolea mingi thousands ziko hapa na zitauzwa. Hiyo pesa inaenda kwa mfuko ya mtu. We are asking the government to do a forensic audit for Tegad and for Toror, so that farmers are told the truth. Makaya mao makihanana na maaikari a gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri arĩa nao kiro ya macani mararĩhwo gatagatĩ-inĩ ga ciringi 30 kinyagia ciringi 40, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte arĩmi na atongoria a Murang'a. Tondũ tũrerwo thoko citũ nicio itarahota kũgũra cai nĩ ũndũ wa problems iria ciĩ mabũrũri macio ta Pakistan turaigua kwĩna mathĩna mao. Tutige kwĩrwo atĩ bei ĩno ĩraikũrũkire nĩwe ĩratũma mũrĩmi arĩhwo mbeca nini. Hathara nĩ spreadwo, hathara ĩrĩa yonekana rĩ nĩ tige kũigĩrĩrwo mũrĩmi, nĩ gayano nginya nĩ mabroker na thirikari nayo yamenya nĩ gwathũka rĩ ĩkagũithia igoti. Bona thiĩ ngĩgwatia gĩcunjĩ kĩa 40%, kũmwe kaga over 50%. Atongoria na mũingĩ rĩu makĩenda thirikari ĩteithĩrĩrie kũmahũthĩria mũrigo wa kwandandũra thoko cia macani nĩguo matige kũhatĩkwo rĩrĩa macani mao maga thoko, makĩenda matungatwo ta arĩmi a mbembe na indo ingĩ. Tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum returns. Ũkanjĩra ndarĩ macani hatigathiĩ thĩ wa haha. Arĩmi a macani na kahũa onao nĩ maheo bei ya kahũa na ya macani ĩrĩa ĩtagathiĩ thĩ wa hau, especially marorete indo iria ciothe tũikagia mũgũnda-inĩ, labor, fertilizer, thumu. Kĩmera gĩthiru, arĩmi aya magũrĩirwo kiro ya macani na ciringi 50 kinyagia 52, na rĩu marĩ hatĩka-inĩ ya kwaga umithio wa kĩo kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.